ndakugeithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana. Mwathani agocwo. Happy Good Friday. Umuthi ni muthenya uria turirikanaga gukua na kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo, muthenya uria Jesu eheanire nigetha atuike wa kuragwo na nigetha ngwataniro itu na Ngai icoke. Uria tari wihia ekite agituika wihia nigetha ithuĩ tungimwitikira tutuike uthingu wa Ngai. Ũũ nĩ mũthenya ũrĩa Jesu ambithirio mũtharaba igũrũ agĩtuĩrwo kũragwo ta mwĩkinaĩ, na makĩrekereria mwĩkinaĩ wetagwo Barabas nigetha Jesu oe ithenya rĩake. Ũyũ nĩguo mũthenya wa kũgũrwo gwitũ, ũyũ nĩguo mũthenya wa gũcokererio gwitũ, ũyũ nĩguo mũthenya wa kũrĩhĩrio gwitũ. Nĩ mũthenya ũrĩa mũnene mũno kũrĩ kalenda ya Kristiano, maririkanaga rĩrĩa muoyo wao wonekanire nĩ ũndũ wa Jesu kũragwo na kũneana muoyo wake. Turarora ũhoro wĩgiĩ Good Friday, na meaning ya Good Friday kũrĩ we na niĩ rĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ kĩĩ? Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩguo Jesu arũgamire mbere ya athĩnjĩri Ngai na nene ya Ayahudi na makĩmũtuĩra gũkua. Akĩrũgama mbere ya Firaũni, mbere ya Pilate ũrĩa waugire nĩkĩ agĩkue kũringana na ũrĩa Ayahudi marauga. Makĩrekereria Barabas, nake Jesu akĩbocwo gũkua mũtharaba wake athiĩ akambwo na nigetha atuĩke igongona rĩa wĩhia witũ. No mũthĩ ndĩrenda tuone ũndũ ũrĩa mũnene mũno wekĩkire thĩinĩ wa gũkua kwa Jesu nĩ ũrĩa Ngai acenjanirie kĩ? Arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩũragwo makĩrekererio, nake ũrĩa gũtarĩ ũndũ ona ũmwe ekĩte agĩtuĩka wa kũragwo. Na Ngai ekire ũguo na ũhoro wa mũndũ we kuona ta atiganĩirio nĩ ithe. Maandĩko matũrathiĩ kũrĩa Mathayo 27:46 atĩ ta thaa kenda Jesu akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eli Eli lama sabakithani. Noguo nĩ ta kuga atĩrĩ, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Ndiũĩ kana wanakinya ta handũ hau, my brother na my sister, ũkona ta Ngai agũtiganĩirie, ũkona ta Ngai atarĩ hamwe nawe, ũkona tũrahĩtũkĩra maũndũ ma mũtũrĩre we wika. Jesu nĩ akinyire hau agĩkaya akĩũria ithe atĩrĩrĩ, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Na reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, Jesu ti kũndautia ndautaga ithe ũrĩa tũkinyaga handũ tũkandauti kana Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Atiganĩirio nigetha kahinda kau andũ arĩa matiganĩirio na andũ arĩa ngwatanĩro yao na Ngai yathũkĩtio nĩ mehia mũgũnda wa Edeni matuĩke agũcokererio. No nginya Jesu angĩatiganĩirio nigetha Ngai acokererie arĩa okĩte kũgũra. Ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai nĩ gũcoka yacokaga. Ngai agĩkĩrania maitho oyaya nigetha marehe ũyũ nake mũrũ wake wa mũmwe akĩonekana ta atiganĩirio. Arĩa marĩ makue Ngai akĩreka mathiĩ free kana magĩe na wĩyathi, nake ũrĩa gũtarĩ ũndũ ekĩte atuĩke nĩwe wa gũkua. Nĩ ngatho irĩkũ ũngĩcokeria Ngai mũthenya wa Good Friday? Waririkana atĩ Ngai etĩkĩrire ũrĩa ũtarĩ wĩhia atuĩke wĩhia nigetha ithuĩ tũtuĩke ũthingu wa Ngai thĩinĩ wake. Nĩ atĩa ũngĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kuoya ithenya rĩaku, atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkarũgama mbere ya Ngai ũcirithio nĩ ũndũ wa mehia maku na nĩ ũndũ wa waganu waku. Nĩ tondũ wake Jesu nĩ atiganĩirio nigetha ngwatanĩro yaku na Ngai ĩtũre nginya tene na tene na ũndũ mũtagatigithanio. Ngai agĩrogocwo atĩ garanti itũ ya gũtũra na Ngai tene na tene nĩ ũndũ wa mũndũ we gũtiganĩrio nigetha ithuĩ tũtikanatiganĩrio. Ngai akũrathime. Happy Good Friday. Ũgĩkena na ũgĩcũrania gĩko gĩa tha na kĩnene kĩrĩa Ngai agwĩkĩire. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kĩoho gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ watiganĩirio nigetha tũtikanae gũtiganĩrio. Na warĩrire ũkĩũria, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Na kahinda kau nĩko ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai yacokanagĩrĩrio. Tũteithie tũtũre tũkwendete na tũtũre tũgwĩtĩkĩtie Mwathani, na nigetha ngwatanĩro ĩrĩa wakuire nigetha ũcokie ndĩkanatuĩke ya gũtigithĩkanio nĩ kĩ kana kĩ. We nĩwe Ngai witũ na nĩtwagũtĩa mũno nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa Good Friday.
thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na twetikia, amen amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Happy Good Friday kuma rwega rwa mwana. Ngai akurathime ugicelebrate hamwe na arata aku na andu aria wendete, na kio gikeno gia gukua ona kuriuka kwa Jesu Kristo kionekane kona thiini wa muturire waku. Ningwendete na wikirathimo. Asante sana, ndiracokia ngatho. Thengiũ mũno.